Njohi njohi, ndagwĩta maita maigana? Thengia ya njohi cia ibango, oho nĩmararakĩtwo nĩ kuona atĩ ũici mĩciĩ-inĩ nĩwongererekeire mũno, athuri na anake makĩiya mahiũ na indo ingĩ cia mĩciĩ makendia raithi nĩgetha mone mbeca cia kũgũra njohi. Atumia aingĩ matigĩtwo matarĩ kĩndũ, okorwo nĩ ngũkũ ikendio nĩ njohi, okorwo nĩ mbũri mwana nĩ arathiĩ akanyita mbũri akendia. Rĩu thĩna ũrĩa tũrĩ naguo mũnene nĩ atĩ tũninĩrwo njohi, ona yaga kũninwo ithuĩ nĩ tũkweheria mkononi. Nĩ kũrĩ na ũici ũrakorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa itũra, especially ũgakora nĩ kuohorirwo mbũri na kũrĩa itũra-inĩ cigatwarwo kũu ikendio nĩgetha andũ manyue njohi. Maugĩte mũtugo ũyũ wa kũnyua njohi wĩyenjeire ũũ atĩ nginyagia wonagio tũmwana hĩndĩ ya irua, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anake aingĩ rĩu gũkorwo marĩ anyui a njohi ũũ atĩ ona mawĩra matingĩhota. Nĩ tuonete njamba njĩthĩ ĩkĩingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na njohi itagĩrĩire thĩinĩ wa marua mao. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake agũthiĩ irua, athiĩ nyũmba hĩndĩ ĩrĩa arahiũhĩrio, nĩ introducagwo tu ndawa-inĩ cia kũrebia mahinda-inĩ macio, na hĩndĩ ĩyo akiuma akoragwo arĩ mũnyui wa bangi, njohi na ndawa ingĩ citoĩkaine. Aikari aya morĩtie mũnini wa President Rigathi Gachagua kũmũrĩka itũra rĩrĩ na njĩra ndikĩru makĩria nĩguo gũthara rũciũ rwa ciana ciao rũtanakobobana makĩria. Rĩu bangi na njohi na ndawa cirenderio nginya ciana cia mĩaka 12 gũthiĩ na thĩ. Gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ moru maroka nĩ tondũ wa njohi, tondũ nginya ũhoro wa arũme na arũme, nginya tũyuthi twitũ, twana tũrĩa twetereire atĩ nĩo magathondeka rũciũ hatirĩ, nĩ tondũ rĩu maingĩrĩte ũhoro wa sodomizing. Nĩ tũkwenda ũndũ ũcio tũrorwo mũno, ona korwo Gachagua no oke gũkũ deputy president na nĩ tũmwendete mũno, no tũmwende mũno oke haha eyonere ũhoro ũtarĩ wonwo, ũhoro mũnene mũno, na nĩ tũkwenda njohi ĩyo na bangi ithire nĩgetha tũgĩe na rũciũ rwega. Tũkũhoya thirikari ĩtũteithie nginya ona vice president harĩa arĩ aigue ikaya ritũ. Njohi njohi, njohi njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.